hemodo ohereire digiri yake handu kamuteine tondu gwakoretwo kwina rio inene muno koguo kiruru ini kia muti niho hare na kanyeki karuru wega agitiga mioherera akiumagara agithii mungetho riu atiga digiri yake kiria nyeki hauri Caitani agiuka agikora digiri iria akimiheherera akimiuria tiriri ni uraigua haha tawe muhatiririe muno kana guohore ndwe na wadu uhota gucera cera digiri igicokia ha akimenya uga ii akiohora digiri iria na akimerekereria riu mundu uria marigeinie na mwene ngundari ni arimite karati na karati ici arimite ri ni iria ciagũitĩrĩria maĩ tondũ arĩ na gathima enjete kũu gwake mũgũnda kwoguo mũtumia nĩwe warokaga agathiĩ agataha maĩ agaitĩrĩria karati na ndo agaitĩrĩria rĩu ciakĩrĩ nduru wega rĩu bunda yohorwo yathire ĩmwe kwa ĩmwe tondũ hau noho harĩ na gakirini kega na ĩkĩarũkana na karati iria cia neighbor reke ĩthegenye karati ciene rĩu rĩ mũtumia mwene mũciĩ rĩ enyũmba rĩ akiona bana hena digiri ni kuninira karati mutumia akiingira nyumba yao ya thini agiuka na michingere ya koji etagwo gotora ira hingura gogo na koji tene na niwe korwo na maochi mani moganda matira gara na vibu athiri akiingira hadrisha ini aigira hadrisha ini agithima fuderia akimagabia akiogo fuderia kihenderio Leo nake muthuri mwene ngunda agikinya riria akinyire uguo ri akirora haria kuohete ngunda akiona ndiriho ayi aikagia mayuthori akiona iri haria karatini yoete maguru iguru ta ndegwe guthinjwo na akuhiriria hau akiona bunda yake ni nguo akimenya right ngoja kidogo akiingira gwake agithii agiuka na muchinga wake uria wetagwo double barrel note we maniuru mere maniuru urutaga rithathi na maniuru mere agithia gyoka naguo akinya hamwe ne karati akiguthaga guthoguo akimweruma na guku akimuria ri funda yakwa ri funda yakwa ungijuragira funda ni undu wake no nginya undehe funda nake mama akimwira do ngurehe ke karati icio ciakwa ri ni urariha wa makireha na iguru makireha na iguru he mama akihiukiru akiingira nyumba ya thini agithia gyoka na gotorerea no nake ri ndakoretwo akimenya atĩ nako gathĩ-inĩ keharĩirie kwoguo akiuga amwerekerie nake korwo nĩ rĩa kacha pa kacha kacha pa mama akĩanũrwo akĩrũndwo we haya rĩu rĩrĩa nake mũthuri wake okire agĩkora mũtumia wake nĩ arathirwo nĩ mwene bunda akiuma moja kwa moja agĩthiĩ nginya kwa mwene bunda ona matierĩrĩirie akimwambia twa twa nake akimweheria we guthukire muthuri aratha mwene bunda ri nake mutumia wa mwene bunda ri ari na ihicigana igiri agiciira ke indi mwire thoguo ndangikua tu no nginyagia mwirihirie no nginya muthii mukore wa makarati mumurathe na mumucine muthii muharaganie nginya muharaganie ku completely ii ni ati ai aya imwana ikiuma na cio ikiyuria ikiuma igithie ni uci athie kwa wa makara tiri itiamenyaga wa makara tiri ni ehariirie ndu ne amonire e ha ndu ja makinya gwa kenja na hau nao mena gotora ciao akimaambia twa twa na wana keri ri down they went we leo tithirikari igiuke na andũ a itũũra rĩu andũ a itũũra maikaire thutha wa nyũmba makĩaria mũtumia ũmwe akiuga atĩrĩrĩ hĩ ĩ nĩ wona ũrĩa ngoma ĩ mũũru nĩ wona ũrĩa ngoma nyariira mĩciĩ ĩno rĩu rĩ nake ngoma ehithĩte na hau thutha wa nyũmba agĩũka akĩra mũtumia ũcio ai ona tondũ woigwa ũguo rĩ aca we ĩ akĩmũra rĩu rĩ ona tondũ ũrangweta rĩ niĩ wanjũria kĩ niĩ gũtakĩrĩ ũndũ njĩkire niĩ no bunda njohorire rĩmwe nĩ mũnyonagĩra Nino funda jorire. I have nothing to do with the rest. I just released the puda. Karugano gakwa gathirira hau. No reke turanie kiuria turanie atiriri. Mutumia ucio ona digiri imugunda ri.
korwo athire amioya anyita kamo kwa kayo amichokio hale oherere kana oherere handu hangi kana amigate yume mugundari maundu maya mothe ni mangikikire ikuo icio ciothe ni cingionekire dawa ya marakara ni kwaga kurakara ona andu aingi menjera umuthi uyu tikuga nio oru gukira aria megukunja hapana no kamuhehererwo gokire ga Caitani na kimundu akiovariat agikorwo ni agerire ngero kogu tumihehererwo tu wikoraga ukahiukirwo ringi utakwenda gwiciria nitwagire tuhe ngai muno atuhe ukiririria ati ona warumu ni uwe no urwe no ndukurwa the either you lugano ru diwerwa kuvudithia atia no rurore na ago ciothe politically na hakumwene to diuria we warunyita kana rwa kuvudithia re ingira comment section twaranirie todo iron chapens iron jeta go gidingithia tuonane in the next episode story time continua.